Rafiki yangu Bishop JJ Gitahi, your wife, your pastor, church, I'm happy and delighted to be in the house of sacrifices. Mimi na mke wangu tumeshukuru sana kupata nafasi kuja ibada hapa kanisani na tumefurahia sana, and we have truly been blessed. Bishop, your sermon was spot on. Na nitwaradhi mumuno na twakena muno kuikarania na inywe githomo na mugitwitikiria na tuliuka rigi na rigi na rigi. Bishop and his family are our friends, and the last time we were together is when they were in tears, and we said we'll come in better times. Na sisi si aile tumekuja ndio na sisi tuko na matatizo. So gaino ama hida mode na juge bishop ni twake na muno na githomo na shugo sha kuni sia tuutia goro shito na watu nyiti ya buliki sia goro tuliegega gukirura tu matugiuka. Nye dikwada kwalia maudu maige dina ugele tokire na dina uga tokire toro tole iguo ya moge kwe uga ga hayaro kire irere ne horo reke na moge kwe dale maudu mkegu o moge kwe oshi agacho waka kabuga mkugi ya kwalile u uga mudhuri ugea uga haria uga no hivyo tuwale kuwa ndiwe tutiri ya kegu nidhayo tuwedete todo ndo ilia nyingi shie fururi yo ne shitu na fururi yo yogudri hado tutari na nye demo togoli ya no ginyangoro demo responsible. Gutirĩ hĩndĩ ndingĩenda kũruta mwerekera kana mĩario ĩngĩkĩra andũ aitũ hatĩka-inĩ. Ngwenda andũ aitũ maikare na thayũ kũrĩa guothe marĩ. Andũ arĩa marĩ Mombatha maikare na thayũ. Arĩa marĩ Eldoret maikare na thayũ. Arĩa marĩ Malilodiani maikare na thayũ. Arĩa marĩ Loitoktok kũu kwa Parashina maikare na thayũ. Mathũkũme tondũ mathire gũcaria wariĩ na gucaria indo na indo itinge mathwo kwĩ na ngwĩ koguo nĩ interest itũ ta nyũmba hĩndĩ ciothe bũrũri ũkoragwo wĩna thayũ na bũrũri ũyũ ndwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ngwĩ kana ngahĩha atĩ tondũ rĩgathiĩ wagacagua na rĩgĩtĩ-inĩ. No nginya twĩcirie ũhoro wa nyũmba ĩno itũ na ciana citũ na ciana ciao na bũrũri ũyũ witũ ithuĩ na ithuĩ tũthuranaga na nĩtũkoragwo na uge mũnene mũno ithurano-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa tũigana ũrĩa Ngai atũmbire na ũingĩ witũ. Ngwenda ciana ici cia majenzi ciothe mũciĩre cioe kĩbandĩ. Nĩmũgũciĩra? Nĩmũgũciĩra? Cioe kĩ? Na kura nĩ continuous exercise harĩa obici ya IBC ya consistency arĩa matoete kura mũthiĩ na mbere na kuoya kura tondũ kura nĩyo ngo itũ ta nyũmba na twaheirwo ũingĩ nĩ Ngai o ũguo burĩ agĩtũiguĩra tha na nĩ ũndũ wa tha ciake no kĩo nginya wathiĩ kamĩtĩ no ithuĩ aingĩ katiguo wathiĩ mocarĩ no ithuĩ kĩ woka makanitha ithino ithuĩ kĩ koguo
tudhiye na mbere na kwiyandikithia atukire ni ndirakena muno ndaigua ni muraranĩria mukirite gutirĩ andũ makirite ni kwanĩrĩra matararĩrĩra no mĩario no ĩrathiĩ na mbere na kĩ mũthiĩ na mbere na kwaria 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 kwaranĩria kwaranĩria na ũrĩa wothe mũraria nĩ ndĩraigua na ũrĩa mũraria nĩ ũrangenia nĩ tũrohĩgire katũcinohega tũrĩ ogĩ katũtirĩ ogĩ tũrohĩgire mũno na nĩ tũrĩikaraga tũkĩmenyagĩrĩra tũgĩthura arata na ũrĩa tũrĩikaranagia nao na mũno mũno rĩngĩ iuragekĩaga gũtirĩ mũndũ tũgetĩkia ithuĩ tũrĩtĩkagio ngai ũrĩa ũrĩ kĩ nĩ tũrekunyire kĩ atĩ rĩngĩ iuragekĩaga tũrĩtĩkagia ngai ũrĩa ũrĩ kĩ aya angĩ tũrĩikaranagia nao ũrĩa maikarĩte makũũra maitho tũgakũũra na mũno mũno twendane na tũiguanĩre tha twona ũmwe witũ wĩna biacara yake ĩgĩthiĩ thĩ angĩkorwo no mũmũnyitĩrĩre nĩgetha ĩrũgame mũkamũnyitĩrĩra kei twendane no nĩ ndĩrakena tondũ andũ aya kawaida aya maihũire gũ kanitha ũyũ othe nĩ ega mendanĩte tũronire kĩũndũ kĩratũmakia atĩ andũ mangĩona mbeca no medie ngenya nyina wao mũndũ a senior citizen who came to see me, I will not say her name, she told me looking at our people they can even sell their mother if the price is right andũ acio othe nĩ mũmoĩ nĩ mũramonire mwandĩke handũ ta kabuku-inĩ karĩa ka iria no gĩkeno gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ over and above ũhoro wa ũkunyanĩri nyũmba ĩno itũ ũtũũraga guo nginya hĩndĩ ya twarogera wĩyathi kũrĩ andũ mendagia arĩa angĩ kwĩ mũthũngũ no mũnyaka witũ andũ acio akunyanĩri harĩa andũ ngiri ĩmwe makoragwo marĩ erĩ na kwoguo rĩ hĩndĩ ciothe no tũhotanaga kwoguo atongoria arĩa maronanirie nĩ mendete nyũmba ĩno itũ ta aya twĩ nao haha mũmanyitĩrĩre na mũmatĩrĩrĩre na mahoya ithuĩ tũramenirwo nĩ kwaria ndeto cia ma no ithuĩ tũkauga twĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ndeto cia ma nĩcio itũũraga na nginya kĩrĩkanĩro rĩgĩtwĩrĩte the truth shall set you free he maũndũ maingĩ mũno twereire mama mboga kwĩ mũndũ mũgwetaga rĩu kwĩ mũndũ mũgwetaga ĩ mũndũ wa boda kwĩ mũndũ mũgwetaga rĩu rĩ niĩ nĩ ndĩrakenire mũno nĩ igoti kuuga atĩrĩrĩ thitango ĩmwe ndĩrareheirwo senate nĩ atĩrĩrĩ Rigathi wa Gachagua rĩ nĩ areganĩte na president na akaregana na thirikari tondũ arauga andũ matigatharĩrio thirikari yugĩte matharĩrio na Rigathi wa Gachagua arauga andũ acio matanatharĩrio rĩ mambe maheo compensation ngiuge ĩyo thitango ndĩretĩkĩra ĩyo ndigũkana.